Mr. Dan ona kena courage nene muno ya kugira mamu wa ohoro na kuheana ndumiriri njega ya wendi mwega. Uguo tondu tuge tribute kuma kana karamu itaga coco twarekia he Dani kindly ni kuhe watoro ndagika 2 tu nigetha oke atunyire karumbu kamwe kana nyimbo 2 kuma hau tunengere kanitha tuthie turikiririe. Karibu. Ngeci yako karibu. Kuja Wangeci. Asante sana. Maundu ni maya gutiaga goguo ni tondu thakame igitigana ni hakoragwo hena uritu. Nituramuhoera Ngai muno na muno makiria muhetha ihinda-ini riri. Karibu kairitu. It deeply hurts to hear that you are no more. We will never forget the great advices that you are giving us. You taught us how to cope with this life and how to live with others. You used to tell us that sleeping is laziness. You taught us how to start and end our day with a word of prayers. We loved you, and your memories will never depart our mind. Rest in peace, Shoshu. Asante sana. Kaire tukau. Ni wega muno. Mundu uria uheaga andu hinya hindi ri undu wakinyanira ni Mwathani na niwe ona wateithia kaire tukau ni tondu undu ucio. Riu handu-ini ha ciana Dan nake oke nigetha aheane ndumiriri njega ya wendi mwega na muno makiria agicokagiria ndu ngatho ni undu wa maundu macio. Dan tribute muno ti ngatho ta tribute ni tondu mucokia wa ngatho eho na no turi muri organize. Dani kaitire o hari ungikorwo ri uko wapi? Sawa. Urei yothe thini wa Mwathani kana nie ndi mwega na Jesu. Mwathani arogocwo. Reke njuge maritwa makwa uguo moigua. Ni njitagwo Dan. Andu aingi matinjui muno to ndikire munegeni muno no ningiarakagia muno. Mwathani arogocwo na itanathi na mbere muno. Andu aingi matire mutumia wakwa na matingimumenya tariu uguo atumia mena nguo cia white. Andu mekirite uniform makorwo mahanaine othe na ni undu wa andu aria batira makijuria kae mutumia waku ari uriku. Ona no igue aingi ni mahitanirie hii makimugeithia magiciria ni wakwa mona turugamanite nake na ningwendaga kumuinvite haha nigetha nimutambure kuri andu a family na arata na kanitha amugeithie nigetha njoke irio guo. Mwathani wothe thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Habari tu njĩtagwo Mwathani Dan nĩhonokete. Jesũ nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Ũyũ ũkomete haha nĩ maima. Wankanĩte nake mũno. Angĩkorwo nĩ irio ihonokagia mũndũ na mũthenya kwa nĩ arathi. Angĩkorwo no kũgeria ũndũ wothe mũndũ angĩka nigetha ahonokie muoyo wa mũndũ nĩndirathire na oci ciothe nigetha muoyo wa mamu ũhonoke, but Ngai arekire kwenda gwake. Arakũrĩire moko-inĩ makwa ndĩmũnyitĩte. Nĩndĩramũnyita mũigĩra magũrũ-inĩ makwa ndona nĩ anoga mũno na no ngũgatha Ngai tondũ akũnjĩtĩkĩria gũtungata mami. Na niĩ nguga atĩrĩrĩ, ũndũ wothe Ngai ekaga na gĩtũmi. Nĩwe waheire angĩkorwo ndĩ mũciĩ ũyũ my late father Joseph Johana Mwangi atanakũhe mathiko twathiĩte andũ twaringa rũĩ ũguo, na nĩngũkena mũno tondũ Ngai nĩetĩkĩrĩte ndungata ciaria ĩno itahingĩte gũkũ ndarĩ mũirĩtu hĩndĩ ĩyo. Nĩngũririkana nĩndatwarĩtwo nĩ rũĩ ngĩthiĩ kũmwethera irio tondũ arĩaga irio itarĩ na cumbĩ. Ngĩigua atĩ irio nĩ mũrĩmo ũrĩa ngĩteng'era mũno
ngĩrarũĩ rũĩ ũkĩenda kũndwara no I thank God tondũ ndiagĩkuo nĩ rũĩ nĩ gũkena tondũ ona ndingĩciria nĩngĩahikire gũkũ tondũ ndani ndiamũĩ no Ngai nĩoĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo ndĩ mũciĩ-inĩ ũyũ na nĩ thengio Mwathani nĩ kũhe ihinda rĩa gũtungata mami. Ndamũtungatire ithenya rĩa mami tondũ ndiahotire gũtungata mami tondũ mami akuire hĩndĩ ya corona na gũtingĩingĩrirwo thibitarĩ nĩgetha ũhe mami wanyu irio kana ũmwĩke ũguo ũngĩ. Na nĩ ngũkena mũno ihinda rĩrĩ ngĩ request our programmer etĩkĩre tundambũre my neighbors tondũ nĩ monanĩtie ndĩ mũhonoku itũra-inĩ rĩakwa maumĩre haha tu tahoya tu Mr. Masharia etĩkĩre tundambũre my neighbors na nĩ njetereire neighbors wa Michelle na ufuate kuniangalia hata wale wako ile ng'ambo kina Isaac Jedidas all of neighbors aratole neighbor nao itũra rĩrĩa rĩa Njirũ njikaraga nĩ njetereire haha mũndũ wothe ndagatigwo gĩtĩ-inĩ ũkai na ihenya nĩ ũndũ wa neighbors ũkai na ihenya ndĩna neighbor goro tondũ kuma rĩrĩa mami arwarire nĩ magokaga kũrora gũtũcerera ona rĩrĩa arahurũkire niĩ ndahutie mwaki njakie kana ngĩcaba andũ cai nguga Ngai ũrĩa arathime nĩ mbaya na matũrie gwake tondũ wa mbere nĩ maronanirie ndĩ mũhonoku mũtiramenya ndĩ mũhonoku na neighbors ana neighbor nĩ mayarutĩire na marokire na njĩra nene mũno. Ndĩna chairman wakwa haha etagwo Philip Karanja no ngwenda tu amũgeithie na no tũkũina rwĩmbo rũmwe nĩtũreranire guo nĩ maranjĩrĩte nĩ mekũina na nĩgetha onao maigue nĩma igongona-inĩ rĩa mũtumia marendete mũno na hena mũtumia ũrandeithagĩrĩria mũno wĩtagwo Mama Samuel my neighbor ũrĩa tũriganĩtie mũno hau na hĩndĩ ĩyo mami arakua twarĩ onake koguo neighbors nani alikuwa naongoza wimbo ili tuweze kushukuru Mungu. Nĩ ndeko ũguo Philip Karanja nĩguo njĩtagwo na nĩ ndamũgeithia inyuothe mũrĩega. Uga nĩ tũkenete mũno tondũ ũhoti witũ tũrĩ aiki ona tũrĩ andũ itũra rĩmwe ndũngĩrakinyanĩirie maũndũ maya. Wendi wa ngoro citũ kũmenya atĩ gũkua no nginya tũkue na atĩ gũtirĩ thogora tũngĩhota kũrĩha nĩgetha tũtũrie mũndũ muoyo. Tũgagĩtĩkĩra wendi wa Ngai atĩ maitũ ahurũke nĩ tondũ ũguo nĩguo atuire thĩ ĩikarage. Agĩcokeria ngatho mũno bamĩrĩ ĩno ya Njirũ tondũ nĩwe tũmete tũnyitane mũno nĩ tondũ nĩ tũnyitithanĩtie na andũ a mũthemba ũngĩ tũtaroĩ, andũ a ndini ĩngĩ tũtaroĩ, tũkareherwo wega ũngĩ mwerũ tũtaraũkũũra-inĩ na tũgakiuga kanitha ici iratũtungataga cia gĩkũrinũ tondũ ona tũtingĩhota kũmenya ĩno nĩ ĩrĩkũ kana nĩ ĩrĩkũ. Tũkamũcokeria ngatho mũno tondũ na inyuĩ mũrathiĩ kũna nĩ mũtungataga Ngai wĩna wendo mũnene. Nao andũ a gũkũ nao ũguo twakora tũgakiuga nĩ ngatho mũno tondũ korwo tuoka twĩkore tũrĩ ageni ithuiki ona tũtingĩakĩona andũ a gũtũnyita ũgeni. Koguo thengio mũno na mũgĩe na ihinda rĩega. Kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye Bwana, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu